Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a kothi cia moko thukuru-inĩ wa St Mulumba kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mikindani kaunti-inĩ ya Mombatha. Muthikabu muteithĩrĩria diocese ya Mombatha akiuga gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ kũheo kamweke ga kwendekithia ihoto ciao ũtekũingĩrĩrwo. Tumeona vile watu walienda kupiga kura wakachagua yule ambaye wanataka. Hiyo ndio tunataka, that freedom to choose the person we want without any pressure, without using or really confusing the people. So for me, that is good politics, where people, we follow the democratic processes which we have, and we let the people choose the leaders they want. Hamwe na ũguo mathiĩte na mbere na kũmenereria kũhũthĩrwo ũru kwa nyanake mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, makiuga ũndũ ũyũ waya gũthũkia thayũ wa bũrũri. Tuko na wale goons ambao sasa ni wale ambao hawana kazi, wanakaa tu namna hiyo na wanatumika vibaya sana na wale ambao wako na pesa. So tunaomba vijana wetu kama sasa hawa vijana ambao waliweza kuhitimu siku ya leo, hata nao wajitafutie ama waende college, wapate training, wapewe hiyo empowerment, ili sasa hao wenyewe wanaweza kujisimamia katika maisha yao. So kijana yule ambaye uko pale nje, ushauri wangu ni mmoja: usikae ungoje kwamba kila wakati utakuwa unafatwa. Toka we mwenyewe, nenda utafute kitu ambacho unaweza kufanya ambacho kitabadilisha maisha yako. Athiĩte na mbere na kũria tongoria magũithie ũrugarĩ wa gĩũteti, akiuga he bata handũ hoguo kũhunjia thayũ. Nchi yetu ya Kenya ni yetu yote, na ikiharibika sote tutaumia. So tunaomba wanasiasa walete chini moto, sababu wakiweka hali ya siasa iende juu sana, inaweza kuharibu mambo katika nchi yetu ya Kenya. Ciana itigane na bangi, itigane na matawa, na cithie na mbere na guthoma. No morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na kothi cia moko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩyandĩka mawĩra. Kũrĩ anake maranyitanga kũrĩa nja na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ingĩmahoya korwo no mabuate thirikari, mĩthe sponsorship ciraheanwo, no mahote gũthiĩ macukuru mathome, no makorwo marĩ mbere wega mũno. Mũndũ akona kothi ũgĩteithia nako. Naweza kusaidia vijana wetu wa bunifu katika kazi na wajue venye ground iko. Gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, mahĩmbĩrie gĩthomo biũ, matige kũriaria na kũrĩa ũguo nja, na wĩhoke Ngai harĩ maũndũ mothe. Watoe kwa miadarati, watoe kwa vuta bangi, wajihusishe katika kujenga taifa ili taifa liendelee, maana vijana wa kesho ni sisi, na sisi ndio viongozi wa kesho. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ matige na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, oro hamwe na kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio matuĩke a kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩgetha matuĩke a kwĩmathĩra ũboco. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.